And they did that kuona ni uthia ku support Bishop Ben. By then ndathiete. Ndina ya emergency. Na ndugathie ikumbi. O ikumbi. Ndikaheo kamutu. Gaka bagara. Niguo kumire. Nukugura ona wera ndokuheo. No ega. Ngagure ari guo Bishop akigeire indo. Bishop Ben yagindo ajike ithano nari ndikimurathime. Utwera matagethori. Ndwera matagethori mwera Bishop Ben rathimo. Eni. Ni ndathiete kwake kanitha. Ne ndakuonire no kiina wega muno. Neho tukiete riu. Ndake ngutariria gwathie getha thie kuo. Niere nithamaka muteine kwa Bishop Magiza Kaya. Yes. Na twina mahoya from 5 to 8 kuma Monday mwathira Saturday kana kamuteine. Ona we ni rahoya. Ndĩrarigĩrĩria tondu nĩ kĩoĩ. Nĩ mũndũ ndaga gũikara kĩhoyaga ona kuhera sogoni. Kuhera mũno. Kwanja we. Riu nie ngiuga atiriri tondu ni athie kwa Bishop Ben ri ngiuga ni nguthie to wabenya ngenagia tondu wa compassion na gutuheire ikumbi-ini. Yes. Ndari maundu kunyitira andu ingi muno. Ona he mutumia tuonire kuria na Ikuru orite maitho na ni maramuoire riu ni ararigitwo ni tukuheo report iyo. Yes. Gwakiari nie ngigwithika thie tu kwa Bishop Ben. No Jumeo ndahurirwo thimu ni uria ni mundu gwitwo Ibu Mokorino wa sogoni ni turagubatara rucio goka ni tondu wa emergency. Aya uhumbe igongona riu ki aya ni wona tukuhumba ngimwira wa sogoni ni weoyaga no niguo kuhana. Aya ngimorie Bishop arauga atia ona ndatumwo ni Bishop mwira Tony akwendete muno na niga ndete comment ciaku muno ogoka ngimwira yo ti njiganu ngimwira ni ngwiciria njikangite Njoroge James haya wa sogoni ugothaitha uria urathaitha uke guku guteithia tuone mbia fiu wa sogoni ngihurwo ni Njoroge James wa sogoni witu rucio gututindu tungiko tari kuo ngimwira ni Njoroge gwika atia ma na ndinafea na ndembisi mutumio kirebisi aigwa ginya ndiracha tuoni uria ni CEO wanyu akete mo ni kunyona akenjira thio goka basugo kemero ti njiganu ngakangite ri uyo Pastor Frank wa DCM kenjira basugo ni retu karega gukanikie manduke ma umbe igongona riri please wow no wanenehire wa sogoni mwathani ngimoria ru ndoka ngaikara kuna na kuihura wo Jesse mnogo ko kuihuritwo makenjira bene takwe ciku Kenya na ni Alex na bagifathi magocuguri na Reverend Joy na kunyite guoko ucia kira rarokira ngimaru ngeka atia ni ngio sawa ni ngweciria tikarangite ngio na thimu ndacuthia ri ino ni mundu wa kawaida kweli na beno ligiti na kinao no kiona ni Reverend Joy haya njuge no ni guoya ngioya wa suguni manama uthaithie twokarega ukionyiterere muthuri wakwa my husband kai kanithoroga me uthina mbere fiu ngimwira Joy magwe gwika atia nie ma na niguo ndina demand thiko ici kumanya bio kaka kameme ndina demand muno iguru igwa tagumo nene muno ko ginya kanitha ngai ni gumo nete awangojirie evangelist yake thi hanini aya ene ndeiguru na nikubathuka kameme akenjira ngimwira mai handu ma ngai na gwitu kamuteini akenjira ni tondu wa tigitio giakwa no gitio kia my husband our bishop akenjira thio goka ngimwira kanitha ngimani gwa waiga ngimani ngwiciria ira yandwikanirie thimu ya moico mwathani ikihurirwo ngiona Bishop Ben aya kirigwo kawa asuguni akaroga mabimendere Kiambu ainongi wa metho ngiona ni Bishop Ben ngiwa ene guo ya ngiuga nigetha ndakona kaigwa tereire ri ndikwamba kuoya kai haya ndakona umwe na bata one ndakena nyingi ngate ndikinyuma indo akihura ria mbere ndioire haya akihura ria keri ni Bishop Ben rutuna kihaba na ithu ndatuhuragira maita meri ndakinenehire mbasi haya Bishop Ben akihura ria keri ene guya hihima akihura ria gatatu namba ya gatatu ni ya ngai ngioya thimu ya gatatu aikwira atia basuguni Bwana asifiwe amen kima amen Bishop that I love you abage man I love your compassionate heart
akejeru wasogoni ungitira rucio Kwende kwarogama. ni kwagagaya ma Bishop Lunde makaga trere eke gaigana ni haone Bishop Ben turario 1-on-1 narajira thie kanitha kwa kija uri buru akura muri baba bara ndirwendete muno turi na guku Aroinaga akarera maithori. nyinaga ngarera ni maundu maria ni hetukire ngimwira ndukamake Bishop Ni ndetikira. ndikamba gwitikira Aonda kona we indo. ngimwira mandingioneka ndi busy akenjuria atirire hera ni mumuthu ni mutana ukwenda ngurihe mbeca cigana ogoka Haya. Kai ni wathire wasuguni. ati special ui firingia Tubio ye. Bishop Ben kende kore Bishop akeja atirire ni ngakuriha kiro kenda wasuguni witu Igogona riri. igogona riri agire tondu we no yo ngire kira gicamo ngimwira niguo waigama muthikabu wakwa ndite akejera ibasuguni akejera hered card yaku Ngai ire utwika ya wira reti kadire tutwaraga guku kiria mawira-ini aku ikimati tondu agitio giaku ri na twana kuruhana uguo ukandeithia uguo mugakuruhana muthikabu wakwa ni ndigũkũrĩhio na ki aya nigatho menya ni ngutihite maguta ma Bishop Ben akiambia kurira kitira baba sogoni ngakuriha na kima Gima we ma don't cry my Bishop waria ni ukundiria Bishop akenjira githio goka rucio basi ndigukuriha ni sawa no Ngai akurathimage muno na ni wangenia ni ndigoe bigatumia kahori ugo ni andu mathukagia ati wi mundu andu ri muru tamaka kimira ni ma Bishop ni ndimutumia mega fio Bishop rekia kurira akiatirire githio gayoka rucio ugithie ha ukugatia njukira wega ndi wasogoni ngihaleria ngikamata hwae ngetha ndigakamekira ko ndigacere rugacerero ni ngithi kanitha gutiona na gwo kurite pa ni ndonire ndari live pio ni ndakinya ndahurio ni mabodyguard wewe escort Bishop Ben akiamba akiuma kanitha akiwa so nakinya akiuma akenya mukira akiuma mathamba hu akiuma aba abothi abere kwaya ni thina mbere nyabe joe wasuguni yaumete maragwa niguo gutuikaga ni ma ni hana maragwa abe akuoe abe ajoe na magioka memsafara brotherhood yothe a area ciothe ao ahiramu haya amofa aboni baba mobile othe magioka makijuria atiriri ni ukamba kuingira ngimera oberie boundary office ngasaine wasuguni was here ni andana na hire muthoni Bishop ndio ginya ni araina ni kumaka ni wasuguni madanyitia ma na niguo arare busy Joy ma akihimbiria akirira Ngai akurathima wasuguni ni watuteithia muno muthe ni cio na kwandika gabuku wasogoni was here the church is good compassion and everything yes makijani ni ukwamba kunywa gacai kimera Kenya benyigire ma okenie gea jaja mure kikiria andu todo James ageretie gukarema ni andu anduthi kuiga ku culture reke mandu mamanyone ma Ngai ngakuriha andu mama makenya na tere tona msafara wa Bishop Ben uguo Bishop Ben ebere uguo Ngai ana president geteithio mane Bishop Ben ko JCM ma ugekenererwo kanitha ukiruga ni red carpet Samido tondu ari aigirite mbere yakwa tiramumenya Samido ndo magatiriri kama kana ne kari ko hihi na no Samido no andu makirigwo ginya ni Samido mamateme Samido no mwathani iyo ni favor nakwa ni favor tamaka ni favor wasogoni ikiri red carpet ni uguo kora ndio direka nduria iria president kagando mena kindiki uguo ngithie ngikara hau mbere kai tamaka nikio witagwo micemanio tamaka